twagĩrĩire gũkua Ngai witũ, twagĩrĩire gũtwarwo tũkanyongwo ithe witũ wa matu-inĩ, no nĩ tũkwendete mũno nĩ ũndũ ũrĩa wonanagia ũkirĩrĩria waku, ũgatũkirĩrĩria Ngai nĩ gũtwenda. Rĩtwa rĩaku Ngai rĩrogocwo, rĩtwa rĩaku rĩrokumio. Nĩ ndagũthaitha rũcinĩ rwa ũmũthĩ, we Ngai ũtwaranaga na andũ aku, we Ngai ũnyitagĩrĩra andũ aku, we Ngai ũrũagĩrĩra andũ aku Jehova, ũkaũtũrũĩrĩra rũcinĩ rũrũ. Ngoro cia andũ aku nĩ irakũbatara, meciria ma andũ aku nĩ marakũbatara, ti mawega tũkwĩkĩte Ngai witũ, gũtirĩ maũndũ mega twĩkĩte mbere yaku Ngai, ithuĩ tũrĩhia ona watuona Mwathani, no nĩ twĩciragia meciria mega, nĩwĩciragia andũ aku meciria ma thayũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Andũ aku nĩ maragera ruo, andũ aku nĩ maragera mathĩna-inĩ, tũthĩrĩria Ngai witũ. Ona Ngai witũ andũ aku manitwo nginya nĩ mbura Mwathani, ona angĩ marabuthĩra tĩri-inĩ Jehova, Baba witũ wa matu-inĩ, ĩtĩkĩra kũingĩrĩra Ngai, ĩtĩkĩra gũtũteithia. Andũ a gũkũ thĩ marauga nĩ megũteithia andũ Ngai witũ, no ũgakora nginya nĩ maremwo, arĩa tũngiuga nĩo mena ũhoti, ũgakora Ngai matirahota. Hĩndĩ ĩrĩa ngoro nyingĩ cinamĩte, hĩndĩ ĩrĩa ngoro nyingĩ ina ruo, ũkaũtũteithia ndagũthaitha. We nĩwe mwĩhoko witũ, we nĩwe mwĩhoko witũ, we nĩwe kĩĩrĩgĩrĩro gitũ Jehova, we nĩwe tũcũthĩrĩirie na tũgakwĩhoka. Tũtingiuma harĩ we Ngai, tũtingiuma moko-inĩ maku, ona ngoro citũ ingĩthĩna, ona tũngĩtarũkĩrwo Mwathani, ona maruo mangĩingĩha Jehova, ũtwendie ũrĩa twendete naguo, tũtingiuma moko-inĩ maku Ngai. Nĩ twagũkenera rũcinĩ rwa ũmũthĩ, Baba witũ, ona ũguo Ngai witũ gwakĩa Mwathani, gwakĩa nĩ gĩtũmi gĩaku Ngai, ti gĩtũmi citũ Jehova, ithuĩ no kuona tuona nĩ gwakĩa Ngai, nĩ ũndũ wa gĩtũmi gĩaku kĩega, nĩ ũtwĩciragia meciria mega na meciria ma thayũ. Rathima andũ aku ndagũthaitha, tũheana kĩrathimo gĩaku rũcinĩ rwa ũmũthĩ, we nĩwe twĩrĩgĩire na tũgakwĩhoka. Kwĩ andũ aingĩ maragera maruo maritũ, angĩ matindĩkĩtwo nĩ mĩrimũ, niĩ ndungata yaku Ngai nĩ ndagũthaitha tondũ twĩ ndũgũ, ona nĩ tũrĩ ngwatanĩro nene, ĩtĩkĩra kũringa kĩama cia magegania, ringĩra andũ aku ciama cia magegania rũcinĩ. We Ngai ũhonanagia, we Ngai wekaga maũndũ mariku, we wariũkagia nginya andũ arĩa makuĩte na makanunga. Tũtirĩ Ngai ũngĩ twĩhokete tiga we, ona Kenya othe ndamehokera we Ngai witũ, we ndamaiga moko-inĩ maku, ndagwĩtĩria kĩrathimo Mwathani. Ona ihinda rĩrĩ ũtumi ũritũrĩte Ngai, ona Ngai witũ ndagũthaitha, ĩtĩkĩra gũka gũteithia andũ aku, ũkaũtwarane na andũ aku Mwathani, tuĩka kĩrathimo kĩa andũ aku ndagũthaitha, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ndakwĩhokera andũ aku Ngai, andũ arĩa wendete mũno Ngai witũ, nani nĩ ndĩmendete tondũ ndĩ ndungata yaku Jehova. Ndagũcokeria ngatho, ndagũkumia na ndagũtĩĩa, Wanjirũ witũ wa Bosto tũromũirigĩire Mwathani. Nĩ njũĩ kĩbindi gĩkĩ arũgamagĩrĩra nĩgetha tũrũe na mahinya ma nduma. Ngai witũ nĩ kĩrĩ mbara nyingĩ, mũrigicĩrie no mũikaragie Ngai, mũtungatĩre Mwathani na nyũmba yake, tũromairigĩirie matũre na gĩkeno kĩa ngoro thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ona wakarura Ngai, ndamũiga moko-inĩ maku Mwathani, mũririkane ũmũtungatĩre no mwĩke wega hamwe na nyũmba yake Jehova. Ndungata yaku SK Macharia, muongerere matukũ maingĩ matarĩ ma ruo na ma thĩna Ngai witũ wa matu-inĩ, nĩ ũndũ wa ũrĩa narũgama na wĩra waku na nyũmba yaku. Ona Ngai witũ Mwathani ũmũtungatagĩra na nyũmba yake Jehova. Aruti othe a station ya redio Inooro maririkane no meke wega Ngai, ona athikĩrĩria othe Ngai witũ, ona macambĩki othe marathime Ngai, maume thutha no meke wega Mwathani, tondũ wĩ Ngai mũtũra muoyo. Ndaiga bũrũri witũ moko-inĩ maku, andũ othe ndamaiga moko-inĩ maku, arĩa othe marathĩnĩka makagĩa kũrĩa na gĩa kũnyua, we nĩwe mwĩhoko na kĩĩrĩgĩrĩro, tũtungatĩre na ũtũteithie maũndũ mothe rũcinĩ rũrũ. Niĩ ndungata yaku ndaiga moko-inĩ maku Ngai, nĩ tũkuona ũhotani, nĩ tũkuona ũhotani, nĩ tũkuona ũkĩonania Ngai witũ, na ithuĩ tũgũtuĩrie maru na tũkwambararie. Nĩ Ngai mũthingu na Ngai wa ma, nĩ ndagũca rĩtwa rĩaku na ndagũtĩĩa rũcinĩ rũrũ.
tuhingurire mirango yothe aria me ngari-inĩ Ngai witũ aria marathi na Nairobi aria marathi na Naikuru aria marathi Nyeri na aria angĩ marathi Bungoma othe ndamaiga moko-inĩ maku una kũrĩa kwĩna mbara Ngai witũ wĩho tũhotanĩre gũtirĩ andũ a gũkua Ngai witũ ũka baba tũhotanĩre ũka Ngai warĩrĩria andũ aku guoko gwaku nĩkuo twĩhoka rũcinĩ rwa ũmũthĩ na nĩ tondũ wa Jesu mwathani witũ ndakũhoya na ndagũcokeria ngatho. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Thegi muno ndungata ya Ngai Mũhunjia Mwangi wa Macembe nĩ twacokia ngatho niwe kũnyitanĩra na ithuĩ kĩroko gĩkĩ kĩega. Amen. Asante sana na tũragĩkũhoera ũthiĩ na mbere na kũhotanĩrwo nĩ Ngai. Amen. Ngai athiĩ na mbere na gũkinyĩria wega wake. Amen. Asante sana. Ndũgũkĩgeithania kanitha-inĩ mũno. Nĩngũgeithia mũhunjia wĩtagwo Reverend Kahora wa harĩa Weru Mũruaki. Nĩguo ngũkorwo kũu nĩ itũra rĩu tũkĩhunjia na Ngai nĩekĩte maũndũ mega mũno. Ngai amarikane na marathime. Amen. Amen, amen. Amen, amen. Uwe na Friday njema. Asante pia. Thank you. Na Ngai akũrathime na gwĩke wega Mũhunjia Mwangi wa Macembe nĩ twacokia ngatho. Ũmũthĩ nĩ tabarĩra yathererũka Intercessory Friday. Ngakena nĩ ũndũ wa ndũmĩrĩri ciothe iria ciranginyĩra gũkũ gwa 22989 itongoretio nĩ ya mbere ya mũthuri ũgwĩtwo Mzee Mwangi Njogo wa kũraica Gaciro Tetu na ino no kĩgeithia Professor Paul Mwangi Kĩbico nĩ njũĩ nĩ arahũkĩte. Asante sana na nĩtũgũkorwo tũgĩthikĩrĩria rwĩmbo rwake rũmwe mwena ũrĩa ũngĩ ikĩreka ritũ rĩa kerĩ. Mr. Tom Kang'ethe asante sana wakiheo na pole chairman of Gathuthi Tea Factory Mr. Hosea Kimamo ni atigĩtwo ni baba wao baba mukuru ũgwĩtwo Mzee Shem wa Njohi Mushiri. Iyo ndũmĩrĩri ni ya Mzee Mwangi Njogu. Asante sana thengio nĩ ũndũ wa polish waheana kũrĩ family iyo. Lucy watu wana shosho wendo onawe wa magana tetu Nyeri twaranĩte na ithuĩ wega thengio mũno ta shosho mwarimu Kĩbiti wa Mũrĩu wĩkũreka Mwangi Gatendo North onawe ndũkĩrĩ na ũruga kiuga tũthereruke biũ na tũkĩrĩ na nginya Mĩrĩmĩri wa kũra kĩaraga na Kĩrĩnyaga. God bless you. Asante sana. Wanjirũ ũkĩingĩra kũrĩa Facebook ito ũtũgeithie eni ndũgeithie ni kũrĩa kwa Inoro FM nĩ ndona mũrata wĩ haha rakĩnjĩrani Wanjirũ njĩtagwo MG Brownie Newton Ndeka hawa sukari. Asante sana. Gilbert Getashu, good morning. Elijah Kimani wa Kadara kũrĩa kaunti ya Murang'a. Boniface Kairo ndĩrakona wĩ Muraradia mwena wa Mugoiri mitambo ni miega ni loud and clear. Ndona murata ũngĩ nake radira etagwo Dedan wa Mĩkongi. Thengio mũno murata witũ wa kũrĩa Kĩnangobu onawe Kinyozi Gathaiti wĩ kũrĩa mwena wa Gatundu North. Tuko pamoja sana tukashara kũrĩa Ruiru nĩndakona Samuel Agatia Ngai gwĩka wega na muthenya wa kĩrathimo kũrĩ we kũrĩa Wanjirũ YouTube rĩ na kwa nĩ ũkũingĩra ona kwa nĩ ngũkorwo ngĩingĩra ihinda rĩtarĩ haraya no ingĩamba kũrora register every morning. Murata witũ gwĩtwo Rachel Jega wa kũraira Kibagdad ndagagũtũtũmĩra register ĩno na rĩu mũthĩ merana na Njogu wa trench coat ariwe agĩtwandĩkĩre. Thengio Ngai agwĩke wega na ũragĩkiuga nĩ mwarahũkĩte wega wĩ kũrĩa mwena wa Ũthĩĩro na family yaku Njogu wa trench coat na ũkageithia Rachel Jenga, Nancy's Baba Njau wa Heho Shopping Center na Steve Church na Tautas wa Autogad o ũndũmwe na Esther Karaja wa gwa Kairo na shabiki wothe wa Inoro FM ũrĩa wĩ bũrũri-inĩ ũrĩa wĩ nja wa bũrũri ageithĩke. Ndirango wa Famco nĩ twageithĩka tũtikĩrĩ na oru. Thengio mũno MG Brownie ona ũgakĩnjĩra mũndũ gwĩtwo Darlene K na Francis Gashira na Esther the Rastagal mageithĩke matongoretio nginya nĩ Helen Ignatius na ndagĩtarĩ Catherine Wanjiguna ona kũrĩa gwa Kairũ Esther Karajari ndathamĩte Wanjirũ arĩ o mwena ũcio nĩ ageithanio mũno makĩria. Nĩ ndakena nĩ gũgĩkuona Pyrex Peter onawe ihinda rĩega tũmũkumia Yesu Kristo. Helen Ignatius nĩ ndakuona Wanyũike makanika na mũrata witũ gwĩtwo Simon Maina Baba Kũi kũrĩa mwena wa Gatitũ Nyeri. God bless you. Uwe na siku njema na ũkorwo na ihinda rĩega. Wanjirũ nĩ thaa cigana nĩgetha ndigagĩcererwo thaa 11 rĩu ĩtigarĩtie o ndagĩka 10 tu. Thaa 11 yatigaria
o ndagĩka cigana o ndagĩka 10 peke yake. Nĩngwenda gũgũtũmĩra Wanjirũ ndũmĩrĩri ni kũrĩa kwa 22989 jarĩria mũcucio na nĩ njũĩ maũndũ nĩ magũkorwo mega. Ona ndũmĩrĩri yaku yakũra kwa 22989 ndũgecirie ndigũmĩthoma, no nĩ ngũkorwo ngĩmĩthoma. Aha, Wanjirũ nĩ ngũgwĩtĩtie rwĩmbo, nĩ ma nĩ ũkũnjĩtĩtie rwĩmbo mũndũ gwĩtwo etagwo atĩ mũrata ũyũ witũ etagwo Gĩtaũ Tarbo. Thank you so much. Ngai akũrathime na ũgĩkorwo na ihinda rĩega na mũthenya wa kĩrathimo. Ameni, ameni. Na tũkũhinga ikereka rĩrĩ ritũ rĩa mbere na rwĩmbo rwa DMG tũgakiuga kĩgongona ma nĩ kĩagĩre o kwagĩra. Maingĩ marĩa mathamakaga ĩno ĩkĩmwe gĩkĩrĩte mothe kĩrĩa gĩtũmaga irenge ciothe ihuke igathira na ikariganĩra. Kwĩ magongona maingĩ marĩa mathamakaga ĩno ĩkĩmwe gĩkĩrĩte mothe kĩrĩa gĩtũmaga irenge ciothe ihuke igathira na ikariganĩra. Kĩagĩre kĩgongona kĩagĩre, kĩagĩre kĩgongona kĩagĩre, nĩ tondũ wa Jesũ kĩgongona kĩagĩre, kĩagĩre kĩgongona kĩagĩre, irene mũrĩhe kĩgongona kĩagĩre, kĩagĩre kĩgongona kĩagĩre. Harĩa Karimeli kĩrĩma-inĩ mena na Biabali makĩra na marute magongona Ngai wa ma nĩekũrehe mwaki. Mũnabii Elija harĩa Karimeli kĩrĩma-inĩ mena na Biabali makĩra na marute magongona Ngai wa ma nĩekũrehe mwaki. Kĩagĩre kĩgongona kĩagĩre, kĩagĩre kĩgongona kĩagĩre, nĩ tondũ wa Jesũ kĩgongona kĩagĩre, kĩagĩre kĩgongona kĩagĩre, irene mũrĩhe kĩgongona kĩagĩre, kĩagĩre kĩgongona kĩagĩre. Ushi watu binotana Irikana na waelikana Mena Sara wa ithe wa wĩtĩkio makarire mĩaka mĩingĩ matetwana kĩgongona gĩkĩririkana. Irikana na waelikana Mena Sara wa ithe wa wĩtĩkio makarire mĩaka mĩingĩ matetwana kĩgongona gĩkĩririkana. Kĩagĩre kĩgongona kĩagĩre, kĩagĩre kĩgongona kĩagĩre, nĩ tondũ wa Jesũ kĩgongona kĩagĩre, kĩagĩre kĩgongona kĩagĩre, irene mũrĩhe kĩgongona kĩagĩre, kĩagĩre kĩgongona kĩagĩre. Shesheni ya mwena Ege totoragia kĩgongona kĩagĩre, kĩagĩre kĩgongona kĩagĩre, nĩkĩhonokagia kĩgongona kĩagĩre, kĩagĩre kĩgongona kĩagĩre.
Asante sana DMG tokorwo rwe ushine ruru rwimbo rukoretwo ruri hoya ria kumuthikiriria Ngai agwikire undu kigongona giki gikwarirerie kigongona giki gikuhithe. Ameni ameni witikie na ukorwo na witikio itikia na urumie witikio tondu kigongona kia Ngai nikiaragia na nikiri hinya nikiaragia na nikiri hinya na no ukorwo ona rugendo ruria rukoretwo ruri rugendo rwa ruo rukoretwo ruri rugendo rwa maithori no kigongona kia Ngai riria gia kwaririria maundu macio mothe matikaga ma kuriganira. Kigongona kia Ngai nikihurunjaga migwe yothe iria ingikorwo ibangitwo ya gukunina ritwa ria Mwathani rirogocwo na tutigakorwo na ritwa ringi na tutigakorwo na kigongona kingi kiri hinya ta giki tondu nima kina hinya. Ameni ameni ni wikitikitie muthi ukanjira ni Wanjiru ni njitikitie kigongona kia Ngai nikio kinjaragiria na nikio kinjaragiriria na nikio kitumaga ngona rushini ngona miaraho na ngona hwaini kirothie na mbere na gutwagirira thiini wa ritwa ria Mwathani witu Jesu Kristo. Enima ni gukiririkana Elijah munabii Elijah kirimaini meharia aya nao mena ngai ciao cia mbari ni macietire muno ni maciganire muno no hatiri undu haroneka gutiri undu uronania gutiri undu urerehe no riri Ngai witu ri kigongona giake ki hinya Ngai witu ari hinya acionorire anabii acio othe o ta uria guconora aria othe me muturire-ini waku na matiri hau kwa wega Ngai ni agumaconora. Tutikaga penina maratu mathutha tutikaga penina maratu roro tukaga penina uraguthekerera riria withi uria uriganagirwo atiriri ati ni wega murata hoera na ninga kuhoera Ngai ni akenaga riria tugucayanira penina ndoyuguo nowe muthikiriria wakwa kigongona kirokwariria muthenya wa umuthi kigongona kirokwariria thiini wa ritwa ria Mwathani witu Jesu Kristo. Rwimbo rũrũ gatwakorwo tukihinga nario na ruo ikireka riu ritu ria mbere na nidirona mundu gwitwo etagwo murata uyu witu etagwo Mary John Nyaga. Thengi muno Mary John Nyaga wikura mwena wa Embu onawe makuria munyu Thika rucini rwa kirathimo kuri wega kumenyagi Ngai agwike wega muikari wa Nyakiambi Elbagon. Asanteni sana Mama Ken wa Varisho Ngai agwike wega na Joel wa Tegea na murithisha maguka digital wa kuria kia Mutwira Massive ona edo gitide wega Friday jega ama vipi kuna dina gikena ni undu wa thengi muno dagitari patron na murithi wa Kangarite COGW no ageithia muthikiriria wothe uria wi bururi-ini uria wi nja wa bururi-ini ugakimuhoera thayo na Ngai witu aromwika wega. Wanjiru riu ni ciarikia kwihanda wega 11 cia rucini eni citiarikia kwihanda wega 11 cia rucini kuga riu nitwakiingira kindu gigwito ikereka rito ria kaigana ikereka rito ria keri riria tugukorwo tugitwarana wega nginyagia thinacara cia rucini. Iyo request uko nayo kuria kwa 22989 niguguterefa muthenya mwega geto Wanjiru wa Fausto thereruka Intercessory Friday nundu wawe waingira mitambo-ini eni reketabe tumenyithio mathaa ni tugucokereria thutha ucio. Mathaa uramanyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe.
China. We have landed at Hong Kong International Airport. Geretha. Welcome on board this flight to London Heathrow's terminal. America. Welcome aboard flight 1515 service down to New York Kennedy Airport. Faraja. Ladies and gentlemen, we have just landed in Paris. Mĩciĩ-inĩ yothe mĩnene thĩ yothe nĩ ithuĩ tũrakũnyita ũgeni tondũ nĩ tũkinyĩte kuo kũgerera Citizen Digital App. Inoro FM, shesheni hakuhe nawe. Inoro. Wabateire maini oikuruka mekuruini ona kana utuikania werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Inoro. Mũikari wa Mũrang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Inoro. Shesheni hakuhe nawe. Aikaria gakoe nginya gĩkoe gatito o nginya gĩtito othe nĩ maiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Inoro. Shesheni hakuhe nawe. Rĩu nĩ ũratũkinyĩra hingo ciothe ũtukũ na mũthenya kũgerera Facebook page itu nĩyo Inoro FM, Twitter handle nĩ @InoroKE, Instagram nĩ Inoro FM, WhatsApp number itu nĩ 0722200720 na website itu nĩyo www.inorofm.co.ke. mĩrango itũ nĩ mĩhingũre. Inoro. Shesheni hakuhe nawe. Tugĩte nĩ ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũ na nĩkĩo tũkaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inoro nĩ ĩrathondeka mũraia wa kawaida. Wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi. Mũciĩ wa Tuginotana. Nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi, Mũgambo wa mũrĩmi. nĩ gĩthomo kĩa mabuku, ũhoro wa ndini na wĩtĩkio, iyo na ũndũire witũ, gĩkũyũ ona biacara, Rono ya wonjoria. tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe na tũtinogete ona hanini. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inoro FM nĩ mũciĩ wa Tuginotana. Inoro. Mũciĩ wa Tuginotana. Inoro FM. Ona mũrũkairĩte Inoro noyo ĩracina mũhu. Inoro FM. Nĩgũkagĩa mbugĩrĩrio na ndũhiũ ĩtarĩ yono, gĩkeno gĩtarĩ kĩono kuma rĩrĩa thĩ yombirwo, nyĩmbo ikoiraga ta mbura ikĩindwo nĩ nĩmĩ ciothe, Jesũ akĩĩra kanitha ũcio wake ama. Kĩmone yũrĩa watũmire niĩ ndĩmĩkanĩte, kĩmone yũrĩa watũmire nyarare ikeno ciale, gũtirĩ kuonana gũtiko ũthako hana ta ũyũ, Jesũ akĩĩra kanitha ĩno yothe ĩroreire, araika makahuha coro makĩmũtũnga mũhiki, barabara cia thahabu cikaihũra kenua theru, kĩgoco gĩkoira ta mbura gĩkĩinwo nĩ nĩmĩ ciothe, atheru mĩrongo mĩingĩ makĩgoca mũthamaki. Kĩmone yũrĩa watũmire niĩ ndĩmĩkanĩte, kĩmone yũrĩa watũmire nyarare ikeno
stesheni hakuhĩ nawe. Asante sana mutigaire Anastasia Karaja rwimbo rwega kimone yoyo uria watu mireni ndimikane thi uria watu mireni nyarare ikeno ciothe cia thi nima tondu gutikonwo na gutire kuonwo uthaka uhana ta uyo. Thank you so much. Rwimbo ruria rwatuhingurira ithaa ritu ria keri aritha 11 riu ina ndagika 11. Thank you muno kuria Facebook live, asanteni sana. Nidirakuona ndiragwa famko wa kuria Sagana, Lois Molly urajira we tuned, David Nakitare Muse, happy Friday wekora mwena wa Likoni Mombasa na urage kiuga tuko pamoja sana. Peter Nyagau maudu maku mahana atia. John Ndei asante sana. Onae Peter Muirori urajira ndukiri naoru we wa Zailet natika donajira we mwenoriko. Stephen Shege urakiugo nawe your mom mwena wa Gatundu South agaithike muno na Friday jaka kuriwe wa Beni wa Matara asante. Kezia Gitao Charles Lwanga we mwarimu waku makori mwena wa Nyamira County na urakiugo nawe we mwega Kimotho Lefty. Thank you Mwathani aheo goshi ameni. Mahida mega kuriwe Jeroge Kaimenyi makanika onawe Gideon Wanyoike na Kimotho Lefty amkirage ithishia Jatheman na Rachel Jenga. Kwero atia wajiro gutire na oru ni kwega Nyamatamu Products and Butchery OJ Membli mwena wa Ruiro rajira we tuned no shoni degwa wa Nyandarua County. Karaoke wago thegio muno we mwena wa kwa nyugeta gwatia wago Kithogorori Kithogoriri Korea Ebu County. Thank you. Friday jaga ona Stephen Kimani good morning na ni imwe kana ni some of domereri iria sieko uria Korea Facebook live Inoro FM. Thank you so much. Wajiro ona ithu nitura aguthikiriria tukiroragira Inoro FM mweno yo wa YouTube thegio ni ndiona mundu ragitwira turathimwo ni Jehova ucio ni Kimotho Lefty. Boniface Cairo Korea muraradia mugoiri na mutumia waku Esther na kana Evelyn Mojiro ni magaithike muno makiria. Ikerekarere ria keri waje nitukwenda kwaraniriria nawe na nitukwenda gukorwo ugituha ihinda nigetha ona ithu tukigeithanie nigetha ona ithu tukiendithanirie Friday njega kana atia andigaugai ngwe nigwendete ndira ona ria nyingirie no ngwerie no tukwaraniria nawe aiko tutiaranirie nawe kiumia giki na beo ni 0722200720 na 0735989989 nitwe he mugeni wi hau no ragia othere rukari kari o kagweta kari o nidi gweta no ni joini wo ito ni ukoragwo na ithu kari wajiruka ukoragwo biased apana
nitikoragwo ndi biased. 0722200720 0722200720 aiko tutiaranĩirie nawe kiumia gĩkĩ no nyende kuigua kuma kuri we nĩngwenda gũkũhe mweke nawe no gĩtwĩre o kaũndũ kana atĩa aiko nĩ tũkoretwo nawe kiumia gĩkĩ ona last week na the week before tutukihe kanya muthikiririo cio tutakoretwo nake kana atia tukona mugeni thiini wa Thereruka Intercessory Friday umuthi kana atia Olivia Kefas nĩnjũ nĩ ũgwĩtĩkania naniĩ 0722200720 0735989989 good morning thaa 11 rĩu ĩna ndagĩka 15 tu nĩngwenda tambe turogie o ngũmenyithia mathaa nyambe ngũmenyithia mathaa nĩgetha hingũrĩre thimũ ciakwa. Asante sana Wanjirũ. Okay, ũgũtũmenyithia mathaa ithaa rĩrĩ ĩni nĩgetha ndũgagĩcererwo tondũ ndikwenda ũcererwo na makĩria we ũragĩũka taũni wĩna tũmaũndũ 1 2 3 tũrĩ barabara-inĩ koguo nĩ wega ũngĩgĩkiuma o gatene hanini agĩkorwo umaga ĩna thinacera cihandĩte wega ũmũthĩ uma at least thinacera ĩtigĩtie kuotai mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inoro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Inoro mũgĩ nĩ mũtare. Okay, amurata ũcio witũ nĩ akĩrengeka 0722200720 Wanjirũ ndũkĩgeithie aikari a Kĩambĩrĩria kũrĩa Molo. Aikari a Kĩambĩrĩria Molo amũkĩra ngeithi cia wa maitũ wa William nĩ amũgeithia mũno na mwendera weekend ya kĩrathimo. Good morning Inoro. Hello Inoro FM. Kwega kama sister. Nĩ kwega biũ gũtirĩ na ũru mũrata witũ gwĩtwo nĩ thĩuri. Ũcio atĩrĩga engineer. Ũhoro wa engineer. Engineer nĩ kwega na gwĩthaya kwa nĩ twarahũka. Ũngeithĩri wa kanda. Ndoka ndeithie mũndũ gwĩtwo wa Kamano. Ũtawara magogori. Wanyoike makanika na Jaguar Farm Kori. Yes. Na mũndũ gwĩtwo Jeshira Papari. Wa mĩrĩ wa Mũngarũ. Othe ndĩmere atĩrĩ na mbembe nĩ wa Mĩkũngi. Matambo ũcio maeterere mwathani tondũ Ngai arĩ o gĩtĩ-inĩ ona gwakorwo kũhana ũguo kũraura na andũ memenyerere maĩ. Asante sana. Tukama mũciĩ ũcio wa engineer gakuona su wa kũria komo wĩ kũrĩa mwena wa Ruiru Dam. Hau nĩ hega biũ Olivia Kefas nĩ ũgwĩtĩkania na ũhoro ũcio. Hello. Engineer. Nĩ kwega mũno. Ũcio nĩ wa Kigogo-inĩ Tetũ Nyĩrĩ. Nĩ kwega gũtirĩ na ũru wa njohi. Ira gũkaura mbura nene wega tũkarathimwo wega ta wega. Ĩna nĩ ndakena na wakaruga nĩ njũĩ ambe ageithĩke harĩa arĩ. Gũkĩra HSC OGW Dr. Patio nĩ mũrĩithi wa ng'ara mũthuri twendete arĩ Kĩrĩnyaga. Gũtũ gwĩtwo Njango arĩ harĩa bang. Na Michael Njogu Fantastic Gorgeous yarĩ harĩa Kĩbĩrĩgwe. Othe nginya macini wa mokea nĩ wa Kigogo-inĩ nginya wa mũnarathimwo mũno Cirũ. Thengio. Ndũkahũre mũno John Ndei. John Ndei ajũria atĩrĩrĩ Wanjirũ hamchukuangi simu za silent listeners. John onawe ũngĩhũra thimũ 0722200720 nĩ ngwamũkĩra thimũ yaku no rĩu ũmenye rĩu hagĩthiaga atĩrĩrĩ ũkĩmenya rĩu ngugĩte nĩngũhoete rũtha ngamũhoera rũtha tondũ tũraingĩ mũno tũkorwo tũkĩhũra thimũ ngũkoretwo ngĩhoya rũtha nĩngũmũhoeire rũtha no ndirona hagĩũka George Gĩcuru kũhana atĩa kũrĩa kwanyu Kĩnyũgori Limuru Mwarimũ Muigai Mwangi wa kũrĩa Thũbiri a Blessed Intercessory Friday Samuel Mwana wa Shosho tũtikĩrĩ hamwe mũno makĩria. Good morning. Hello Inoro FM. Cirũ kwega biũ gũtirĩ na ũru. Orandia na ulijagete shiogare ka hatare gaja wakinya kumana wa Subukia kenda sana gathimo waswe na jabadi todito weto Mugristo region wa Subukia. Na uko toro ukire gata yako no tha wa Ngai na magani na ndere kana kare ga proper.
Asante sana. Mami tora jira treto ne de na ka ne de ra ke turugira ga sayu ngo to to gediwira. Akajira ra sito ne modikagiriria. Ada kerboro modo modo to ga iwa ko fa ko besa minene. Nego. Ne uso ke ga muno. Ukora mo dulo to mo heshimiwa maino amagura kura mwana musika sarani. Ujiri waje na Sharifane tena modo to dano one fast ready ko nyire town stage ya kedake road modo to joji fase na modo to jira ka wa gona festival oh they mere mara hoke no mere ka fa Inoro. Asante Inoro muciĩ watu ginotana. Aha, gakikuyira thiri ege ogihura na WhatsApp number ya 0722 0722 gwira na beno no hure direct na no hure na WhatsApp tukuhota kwaraniria no hure direct irege kuingira no hure WhatsApp wina internet no hote gwikatia ukorwo ukiaraniria na ithue. Gataya Ayub, thank you so much. Daniel Wawero Munge onaido kire na uru murata yo gwetwa John Day. Aha, gesiria Facebook mehoraga. Wajiro ni ikerekaria kere ni maana ikerekaria kere na urajira ni warahukite wega na ni uracokeria Ngai ngatho ni undu wa gukwarahura na gukuhe muthenya ungi ni mareke tuge ni tha Ngai atuiguirire aria twarahuka umuthi twataranirio na matigari make nima ni tha tuiguirirwo ni Jehova. Reverend Simon Maina Gatemi wa AIPCA wiyumiriria parish Ngai akurathime na gwike wega adungata ya Ngai ni na ndungata ungi nake ugwitwo Reverend Bansi wa Goijogu wa PCEA Muthea Parish ukagaithio ni William Kafugi wa Kajuri kuria Karatina na gagaitheka muno Karuki Mushufi wa Gathambe kuma kuria Kirinyaga ona mama Ken wa Varisho. God bless you, uwe na siku njema. Pole sana etha network murata wakwa na ndugakue ngoro na ndukarakare. Tony wa Tuktuk wa akiuga Intercessory Friday ngeithi kinyira Mwarimo Jagon o ndomwe na patron Ndagitari Mureithi wa Kang'ara. Nidake na ni undu wa gukuona onawe kuma kuria mwena wa Mwiki Muhesh Maina wa Magoro ona Eja the man wa Ruby's Flyover uwe na siku njema pia. John Kehite kuria gwetagwo Rugai na Ikuru uragitwendithiria akiumia akierukiega ikambiriria muthenya wa Sunday. Hello, good morning. Hello. Poleni sana. Tugethereruka wega muthenya wa umuthi kuria ndirona ni gwititio request murata gukijirite Wanjiru no nyende ugituthakire rwimbo rwa Austin Muture Ngai aye kiama. Shesheni hakuwe nawe. Inoro FM, shesheni yaku na rudhiomi rwaku. Otaeri vile moto
ceceni yaku we. Ene magotura ndimurumireire nae muthikiriria wakwa atura murumireire turia kirera kia wendi wake tondu nokio kiama Santi sana Austin Muturi Gaya nyendete kiama nima Gaya atwendete truthfully atwendete na uhoro wa ma no gwira muthi ni ngwendete wajoki wa subukia na ngoro ndirakuhenia agoro gwira ni ngwendete Lucas kuma kura kahawa wendani na atiguo ti uhoro wa ma dokorwo ndi na uthu kwa ngumenete no kaina twendete kiama thenge muno rwimbo rwega Michael Kiari wa kura Lundiani ona ora kiuga ndukire na uru kajite rwimbo rwa Asara K pale Kilele nidona George Gishuru wa Kinyogori Limuru akihana polish yake kuri ruhio wa Mwenda ni gutigwo ni mzee ruhio na ni ndumiriri iria yaginyira guku gwa 22989 ni ore udiramurika ni odirathoma tondu gwabita kuingira kura mitandaoni kura Facebook na YouTube gukumenyagi Nyakiambi Elbago ni kwega Reverend Deacon Gashahi wa AIPC Rugai na Ikuru ona mrata wakwa ugwito wa muna mahinda mega githania Kivorokore county ya Kirinyaga kama uka Esther we mwena wake na gofu ata umebarikiwa sana na rakiuga Richo Jenga na muthikiriria wothe ageithike jitako 2W kuma watuka kiani nyerere ithe shabiki othe amwe nocio wakieni kimata wa Joki we kura donyo ya Shegedi ka kwanyu no guthite na mbere na kura Reverend Bogwa wa AIC Elbagon ashirika othe amukira igeithi cia Smart Joka mwa kura Turimolo asante ka Alan Kanywira kuma kura Kigajo ona orajira ndukire na uru kana kwanyu bura ni abete ekagia na ekabeka huru ekahorera hanini Philip Wajogo na Anthony Muruki wa Gathigia wa kura Karatina Anthony je kwanyu ni kuraura oyehenya kuma kura Kirinyaga ya gwike wega na gitawa watarbu asante sana na ruari thaa 11 na dakika 29 ntuko tukigwa kiugo ona njira nguhi muno kiria ni je kiugo giki kia muthenya wa umuthi ni giguturathima kana atia John wikura mushi wa muiga mavipi no mbere yore nikeja nyamukire othimu ithatutu we urahura na WhatsApp number ni ya 0722200720 na thegi ni ya 0732200720 na dine nwegi ya 0735989989 Friday nori nusho kugaithia. Hello, good morning. Good morning to you, Ajiroito.
wakinya kuri gwitagwo korodi kau ngwiraga ni kamwa Somerea ni kamwas Somerea korodi ni kwega biũ gũtirĩ na thĩna no Inoro tu nawe nĩwe tũtikĩrĩirie Wanjirũ witũ ũgatwara wega biũ rĩu ĩmwe kwa Wanjirũ reke ngwĩtĩre andũ igana ũna metametema nyenjerie mwaki wa mũgĩ ta ngoseti kamũnjĩro kanyanyukie mũirũ ũrĩ wa Komothai Lilia Ibasa ekora kimama tata Monica Wangari wa Gĩtengera mama Ndungu Wandamare Mũhunjia na andũ othe akorwo nginya kũrĩa Nyandũ na Waĩ mbere maikara mũtambo-inĩ wa Inoro tũtirĩ redio ĩngĩ ĩyo nĩyo itũ twaheirwo nĩ Ngai ũguo tũhũ redio Wanjirũ. Amen ciake tũtigakĩgeithia mũthenya wa rũciũ. Hello, good morning. Hello Shiro, kwega nĩ kwega gũtirĩ na ũru nilisi watu wana shushu wendo kuma wa magana tetu Nyeri ndageithia HSC mũrĩithi wa Kang'ara wa Njohi na Paris ngaithia Ndirango wa Famco na Dedan wa Mĩkũngi na ikari othe wa magana. Thank you. Asante sana. Lucy agakĩmenya niĩ Wanjirũ nĩ watũhingũrĩra mwena wa WhatsApp ni anĩkĩo rĩrĩ ngũhũra na njĩra ĩyo. Asante sana Lucy Watwana na nĩ ndakĩmenya no ũthiĩte na mbere na gũtungatĩra Ngai na njĩra ya nyĩmbo, no ũthiĩte na mbere na gũkorwo ũkĩmũinĩra Ngai witũ agwĩkage wega mahinda mothe. Thengiũ mũno Chaplain John Jage mũtungatĩri ũranjĩra ndũkĩrĩ na ũru, ngeithie mũthikĩrĩria wothe harĩa arĩ na akorwo na ihinda rĩega. Joel Wategea, asante sana, uwe na wakati mwema. Hello, good morning to Ndũrĩra wakinya soko mjikari ũkoraga soko mpya waingĩra Rubis ya flyover wakora Jathman kainĩakaga nĩatwara hũra reke njarahũre andũ erĩ atatũ njambĩrĩre na Ndimiro Kĩng'ori wa Magumu harĩa Magumu njarahũre Recho Njenga na Kĩmotho left ona maĩ mamwe harĩa Ndũnyũ Njerũ ndakĩgeithĩka mũno na arahũke na andũ othe a Rubis flyover mageithĩke na marahũke. Asante sana, nĩndacokia ngatho. Hello, good morning. Good morning Wanjirũ. Nĩ kwega gũtirĩ na ũru. Ũkarĩ na Ndirango wa Famco kuma Sagana. Nambe ngũcokerie ngatho nĩ gũtũtwarĩte wega wiki ĩno ĩrathira mũthenya wa ũmũthĩ mathaa macio 10 mathererũka. Ameni. Ngai akũrathime na akũhe wikendi ndathime. Njarahũre Pato ndagĩtarĩ mũrĩithi wa Kang'ara mũndũ gwĩtwo Maina wa Magũya mwena wa Mwĩki wa Njohi wa Tũkũi na Ruco wa Twana na Theuru wa Injinia na Mũgo wa Bidani na wa Kamanũrĩ. Matikari gũcenjia mũtambo ũcio ũrona hanini. Wanjirũ ũngĩona kahinda onokorwo nĩ ũkiumĩra ibungo igĩrĩ tu rĩ rwĩmbo rũrũ rwarathima mũndũ rathĩra mũndũ maũndũ mega rwa Joyce Wanjirũ ũkĩigua ngenete mũno na ũrathimwo na ũgĩe na mũthenya mwega. Asante sana. Okay, nĩngũgeretie hakwa mũthikĩrĩria kwaranĩria nawe twaranĩria nawe no kwaringa ihiga twaranĩria kiumia gĩkĩ kĩtũkairie kiumia gĩũkĩte tondũ Ngai nĩ ũheanaga mahinda kana atĩa mũrata wakwa. Ngai nĩ ũheanaga mahinda. Twambe tũikĩrie tu o hanini nĩ tũgũcokereria na wona twacokereria tũgũgĩthiĩ na mbere na gũgĩthererũka wega. Nĩkũririkanagio ũmũthĩ is an intercessory Friday. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa intercessory Friday. No mbere ĩyo rĩ etagwo Miriam wa Mũthũngũ. Rwĩmbo nĩ rwaro rwa ihiga.
ceceni hakuhe nawe. Bikere ndũngĩtiga ngwĩhokire, bikere ndũngĩtiga ngwetereire, tondũ wĩhokwo nĩ wĩhokekaga, wakumbatũrĩraga nĩ ndũigania, mũrũgamio waku nĩakwĩka, wasigimana nĩũtuĩkaga ũtheri, makinya makwo maigĩte haraya, mũhũcagĩre rwaro-inĩ rwa ihiga. Ũndorerie tũraũndoranĩirie, mũhũcagĩre rwaro-inĩ rwa ihiga, ũnyũmĩrĩrie kiragia maithori, mũhũcagĩre rwaro-inĩ rwa ihiga, ũndagĩkĩrindũra ũndeithagia, mũhũcagĩre rwaro-inĩ rwa ihiga, ũrũgamanye tunge ndũgamanye tu, mũhũcagĩre rwaro-inĩ rwa ihiga, mũrũgamio waku nĩakwĩka, wasigimana nĩũtuĩkaga ũtheri, makinya makwo maigĩte haraya, mũhũcagĩre rwaro-inĩ rwa ihiga. Inoro FM, ceceni yaku na rũthiomi rwaku. Thank you so much. Murata witũ gwĩtwo Miriam wa Mũthũngũ, rwĩmbo rwaro rwa ihiga. Aha, Wanjiru wĩ mwega, ndi mwega ndirĩ na ũru, nĩ mũndũ gwĩtwo Mũkera wa Kĩhoto kuma kũrĩa Kambathi. Thengio mũno mũno Mũkera, geithania mwena ũcio wa Kĩhoto Kambathi mũno. Aha, Wanjiru niĩ nĩ ngũkwĩrĩte kana nĩ ngũkũrĩtie no ũtũthakĩre rwĩmbo ndingĩriganĩrwo mũrata wakwa. Ngũnjĩrĩte Wanjiru rũmwe rwa Sami Nene kaigũthiria atĩa, ndikũriganĩirwo Iborĩtagwo Ngai wakwa baba wakwa, ndomĩrĩria ngoro-inĩ ĩkangai wa ũhonokio ũrĩa ũkwenda, ithĩnĩka ndĩ o nyiki itekuonana na ratakwa, Ngai wakwa ĩka wakwa ũrĩa ũkwenda, ngĩnjĩta tũtigane na kĩrĩa nyendete mũno, kĩiyũkia nĩ gĩaku Ngai ũrĩa ũkwenda, ndani wakwa garũra ota ũrĩa kwagĩrĩire, majigana wĩke Ngai ũrĩa ũkwenda, ngoro yakwa ĩna ruo ona mwĩrĩ wakwa wothe, no Ngai ndangĩnjiguithia ruo ũrĩa ũkwenda, na ingĩkua mwĩrĩ-inĩ ũyũ nĩngona gĩkeno igũrũ, nĩngainaga nyĩmbo igũrũ ũrĩa ũkwenda, Ngai wakwa baba wakwa, ingĩona igerio iritũ ndaiga ngoro-inĩ yakwa ũrĩa ũkwenda, ĩrahone ngĩgĩa nduma ndomĩrĩria ngoro-inĩ, ĩka Ngai wa ũhonokio ũrĩa ũkwenda, thĩnĩka ndĩ o nyiki itekuonana na takwa, Ngai wakwa ĩka wakwa ũrĩa ũkwenda, ngĩnjĩta tũtigane na kĩrĩa nyendete mũno, kĩiyũkie nĩ gĩaku Ngai ũrĩa ũkwenda, ndani wakwa garũra ota ũrĩa kwagĩrĩire, majigana twĩke Ngai ũrĩa ũkwenda, ngoro yakwa ĩna ruo ona mwĩrĩ wakwa wothe, no Ngai ndangĩnjiguithia ruo ũrĩa ũkwenda, ona
ingĩkua mwĩrĩ ũyũ ndĩkona gĩkeno igũrũ ndĩkainaga nyĩmbo igũrũ o ũrĩa ũkwenda Ngai wakwa baba wakwa ingĩona igerio iritũ ndaiga ngoro-inĩ yakwa o ũrĩa ũkwenda ona ngĩgĩa nduma ndomĩrĩria ngoro-inĩ ĩka Ngai wa ũhonokio o ũrĩa ũkwenda gĩthĩnĩka ndĩ o nyiki nĩkuonana na ratakwa Ngai wakwa ĩka wakwa o ũrĩa ũkwenda ũngĩnjĩta tũtigane na kĩrĩa nyendete mũno kĩiyũkie nĩ gĩaku Ngai o ũrĩa ũkwenda ndani wakwa garũra o ta ũrĩa kwagĩrĩire anjiga no tuĩke Ngai o ũrĩa ũkwenda roho yakwa ĩna ruo ona mwĩrĩ wakwa wothe no Ngai ndangĩnjiguithia ruo o ũrĩa ũkwenda ona ingĩkua mwĩrĩ ũyũ ndĩkona gĩkeno igũrũ ndĩkainaga nyĩmbo igũrũ o ũrĩa ũkwenda ngĩnjĩta tũtigane na kĩrĩa nyendete mũno kĩiyũkie nĩ gĩaku Ngai o ũrĩa ũkwenda Asante sana Gehoka nidagĩka atĩrĩrĩ nidahigia ũrĩa ngũgĩkwĩrĩire thank you kũrĩa gwa 22989 no thiĩte na mbere na kuona ndũmĩrĩri yaku mũthikĩrĩria na ngacokia ngatho tondũ nĩ ndĩrona ũkĩnjĩra niĩ Wanjirũ nĩ ndĩrera Ngai nĩ thengio na nĩ ndĩrera Ngai atwarane naniĩ nĩ ndĩramũhoya weekend ĩno adirikane nĩ ndĩramũhoya mũthenya wa ũmũthĩ aririkane finances ciakwa aririkane kaũndũ kega ndaneka adirikane na ritho rĩake rĩatha anjerere na njĩra ya magegania na nĩma arĩa othe mokaga harĩ Ngai marĩ na kwĩnyihia na gwĩtĩkia gũtirĩ hĩndĩ arekaga maconoke na arĩa mũthenya wa ũmũthĩ makoretwo magĩaka nyũmba ciao magĩaka biacara ciao magĩaka kĩrĩa gĩothe maragĩaka na mũthingi wĩna ũkristiano marawaka na mũthingi wĩna Ngai ndũngĩgwa ndũngĩgwa biacara yaku ndĩkũhurutwo ĩthire biacara ĩyo yaku ndĩkũingĩrĩrwo ĩninwo mũciĩ waku ndũgũkĩrĩrwo mũthire tondũ mũthingi ũrĩa ũrĩ thĩinĩ wa mũciĩ ũcio nĩ mũthingi mũrũmu koguo we kĩũria gĩakwa ũmũthĩ kĩroko gĩkĩ gĩa Friday wakĩte mũciĩ waku na mũthingi ũhana atĩa wakĩte nyũmba yaku na mũthingi ũrĩkũ mũciĩ waku ũrũgamĩtie na mũthingi ũrĩkũ mbeca aratai kana nĩ wĩkĩrĩte Ngai hau reke Ngai akorwo arĩ we mũthingi ũrĩa mũrũmu ũrĩa ũtangĩinainio tondũ nĩ ngũririkana Jesũ agĩtũhe ngerekano ya mũndũ ũrĩa wagĩakire nyũmba yake ndikane kũririkana ũhoro wĩgiĩ andũ arĩa erĩ magĩakire nyũmba ciao na ũmwe nĩ agĩakire nyũmba yake harĩa hakĩrĩ na kĩndũ gĩgwĩtwo mũthanga nĩ ũkũririkana wega ũrĩa gwathire na mbere harĩ mũndũ ũcio nyũmba yake tondũ ndiarĩ na mũthingi ũrĩa mũrũmu ndĩrĩ nyũmba yarĩ njũru hasha nyũmba yake yakĩtwo mũthingi-inĩ wa mũthanga koguo kũngĩgĩa rũhuho tu kaũndũ tu kangĩũka makũmbĩ tu mangĩũka mahũrane wega nyũmba ĩyo ndĩngĩhota gwĩtiria nyũmba ĩyo ndĩngĩhota kũrũgama ona ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ ndiũĩ iroto citũ na kĩrĩa twĩhokete na mĩbango itũ na kĩo gitũ tema nĩ twarahũkire na nĩ tũkumagara na nĩ tũkũruta wĩra biũ na nĩ tũkwĩrutanĩria biũ harĩa Ngai atũrathimĩire no rĩrĩ mũthingi witũ mũthĩ ũhana atĩa harĩ maũndũ marĩa maitũ tũreka tondũ mũrata ũcio witũ nĩ aka nyũmba njega biũ I'm very sure nyũmba ĩyo yarĩ thaka no harĩa mũthingi ũrĩa wakĩte harĩa nyũmba ĩyo yarũgamĩtio ndĩngĩahotire gwĩtiria makũmbĩ moka no ithuĩ nĩ tũkũhota gwĩtiria tũngĩtĩkĩra gwaka nyũmba citũ gwaka mĩciĩ itũ gwaka iroto citũ na kĩo gitũ
hari muthingi uria murumu, na muthingi murumu muthikiriria witu no wonire hari Ngai. No wonire hari Ngai uria wakite nyumba yake muthingi-ini wa ihiga ni gwokire makumbi, the same makubis maria makua nyumba ya murata uria witu, no yake ni yarugamire. Nyumba yake ni yarugamire na nyumba yake ni yahotire gwitiria makumbi macio. Nyumba no yatigirwo irugamite, onakorwo ni hagwikorwo na tumaundu tunini na ko nyumba ni kunini hanini no ndiagwire tayoria, ndiahurutirwo tayoria, no yarugamire on a firm foundation. Ona ithuĩ rũcinĩ rwega tukihinga thereruka intercessory muthenya wa umuthi ni tukwenda kurugamia iroto citu, kurugamia mĩciĩ itu, kurugamia na gwaka kiria Ngai atuhete ihiga-inĩ rĩrĩ. Na nĩ ihiga rĩrĩkũ? Nĩ ihiga rĩa Ngai, na makiria kuririkana ni twi hakuhĩ gukorwo tukiingira mahinda ma Easter, kuririkana Jesu niokire, ni atukuĩrĩire. Ngai ni atumire mwana wake wa mumwe oke atukuire tukona muoyo wa tene na tene, tondu ena hinya wa kuhonokia uria wothe ukumwitikia. Koguo tugwaka na tukurugamia maundu maitu hari Jesu, na tuhoe gwitikirika mbere yake. Nima no uthiage kanitha, no we muthingi waku, tondu we no kuono tu urakienda gukionwo, no ukorwo wi mundu waragia wega tu, no riri kiuria giakwa ni giki: hihi ni wakite mucii waku, ni urugamitie ngoro yaku, ni urugamitie witikio waku hari Jesu, hari gukua gwake na kuriuka gwake? Na we umwitikitie no getikia kuriuka gukua gwake na kuriuka gwake ni undu waku, ona ni undu wakwa. Ndiramenya ati nyumba yakwa na gwoka makumbi mahana atia, nyumba yakwa no ikuhonoka na no igwitiria. Thengiũ muno muthikiriria ni undu wa gukinyitana nani muthenya wa umuthi. Gakena ni message yaku, gakena ni ndumiriri yaku, gakena ni thimu yaku urahurira kuri kwa 0722 200 720. Ithe tugwaka maundu maitu on the right foundation, muthingi uria mwega, na muthingi witu no wonekanire hari Ngai na hari kiugo giake, tondu makumbi no maguka, makumbi no mariukaga, maundu no maritukoraga, na tokorwo haria makumbi maya maragera niho nyumba yaku iri, niho we uri. No riri we wakite nyumba yaku haha hena muthingi murumu, na ni thiini wa kiugo giake. Muthingi uyo murumu wakaga na kiugo kia Ngai ni ukuhota gwitiria. No angikorwo you are on the wrong foundation, ta murata ucio witu ogukuo ni maundu. Hello, good morning. Hello, good morning. Ni kwega biũ gutire na uhoro waku? Na ndina kauru ucio ni Admiro King'oru wa Magumugi. Yes. Reke njara kuria ihenya aruti wira othe mukawa hapa leo kuma Nairobi Tom Mboya Street. Mundu witwo mukurima wa Murungaro Sakeja kuma ko haraka wakirinde uri kuma Nyandarua ri. Bari othe ang'ang'a wagatwe kuma PN na Jathima ni ngumuigwita hau no kina mahinda mega. Thengio. Asante. Ona edugitinde wega. Good morning Inoro. Hello Anjiro. Hello too. Wega muno nĩ gĩthenya kuma indo titi boroi. Thengio muno gĩthenya nĩ ndakena. Irĩ na ũru thiĩrĩga kwaranĩria nawe kuma ũke. No ngera Ngai witũ nĩ wega tondũ rĩrĩ. SMS ciakwa ndũrĩ wahĩtũka. No njiguĩkaga ndĩkuo. Okay, njarahũre JM Meke. Njoke njarahũre Panuel Wainaine Karatina University. Na Ndirango wa Komuna wa Kamano othe ri na ithe wa Gaceri wa Oromagogo na Jesi ya Papa othe magie na mahinda mega ciru no kiinuka ri Ngai akwehererie mĩhĩnga gũkinyia na thayũ. Amen. Asante sana. Yatigaria ndagĩka cigana Wanjirũ? Ndagĩka kenda tu nĩgetha cihande wega thinacara cia rũcinĩ. Asante sana. Nĩ thereruka Intercessory Friday.
maitho arathime mĩgũnda itũ twamutegera na wendo Ngai witũ arathime mawĩra maitũ arathime mĩgũnda itũ twamutegera na wendo na wendo negutuhe udima irio na manyo twamutegera na wendo mawĩra maitũ na mone umithio twamutegera na wendo Ngai witũ tũrathima arathime mawĩra maitũ na wendo Ngai witũ tũrathima arathime mawĩra maitũ arathime mĩgũnda itũ twamutegera na wendo Thangi muno Danson Mwangi wekora mwena wa Jogoo Road Balma Market wekora mushie wa YouTube Inoro FM Dashokia gatha murata wako wetu John Kehiti kuma Korea Rogai JM Menge wa Mlima Totally onawe mwatha Bob wa Makoboki twamutegera na wendo atwehererie mwathi mawĩra-inĩ twamutegera na wendo atuhe thayũ wa ngoro na wa mwĩrĩ twamutegera na wendo Ngai witũ tũrathima arathime mawĩra maitũ arathime mĩgũnda itũ twamutegera na wendo Ngai witũ tũrathima arathime mawĩra maitũ arathime mĩgũnda itũ twamutegera na wendo Megi muno tuwashai wa Marigiti na Dani Ramki kaka Gabriel Wahome ekore wa magana ageithike alidako nawe murata wakwa Reverend Johnson kama umaina wa AIPC ekore mwena wa Mukurwaine Stephen Gaba wa Kiregero wa Subukia karoki mushufi wa Korea gatha bekerenyaga gayaro kurathima wa Nyabura wa Vision 2030 uwe na wakati mwema na tunakafunga sasa ndikwenda gukorwo itaguthoma ndumiriri ya mundu gwitwo Su wa Korea na Olivia Kefa Philip wa Jogoo wa Mau Summit onawe mundu gwitwo Kanyigi wa 100 tima ukendithiria Peter Githina uhotani kuhona kwa na ihenya Shiro wa Mathina ni Shiro wa Mathina wa Joroko Kiruike Mirigando Burumatigari kuma Korea mwena wa Nyeri reketithie na mbere na gutegaga matega maitu na Ngai witu ni ari turathimaga Mark Mwangi horo wa Mikuyu Korea Murang'a County twamutegera na wendo Ngai witu ni ari turathimaga rwimbo rwega ruinitwo ni Afande John rwatukinyithia riu thinasara ya tigario ndagika 4 na itanageithia Jeff itana kimwira karibu sana hagari ya Friday ni thama 23 muhari wa 8 kiugo kira tukuhigana kiothererũka week kiumia giki gia akere kia mweri uyu kia mbere by the way
kia mweri uyu gia keri kia mweri uyu wa gatatu kiugo kiratwira atiriri na thengiu muno patron ndagitari murithi wa Kang'ara HSCOGW kiugo gikatwira ndukoi haki nigukorwo ihaki niritumaga aria monaga matuike atumumu na rikogomia ciugo cia andu aria athingu no igwa rocio Jeff no igwa nditweyo. Good morning Jeff. Uko salama? Niko salama salimini. Weekend ni njega ni yambiriria wega na kinjega we ni mwega gafurane tagasheneti no ndonire meteorological department makiuga ni gegucoka andå 400,000 megåkorwo kå rä a kauntä-inä ya Naikuru kå gå gwä two Naivasha mahenya ma ngari cia safari rally tå kä mendithä mahinda mega å rä a biacara mä kawa arä mi andå arä a mendagia nyeni kå u na kä wikendi no nä wikendi ä gå korwo ä njega må no igukorwo busy muno igukorwo busy na heartbreaks ni igukorwo nyingi muno nyingi na mbeca ri ni ikuhuthika kwa wingi na niguo kwagiriire bye bye ni andu makiurania no wina ngari tuthie Basha tamakama Jeff no ni miaka kwiciria miaka ri ndiarega athi uwe karehe problem tinde wega. God bless you. Na riu ni kahinda kega guthomerwo mohoro na njira nguhi ni muhia wa Maina tugicoka tunyitanire nawe thiini wa tabarira ya kuhagaria otherwise ngehoka ni warahuka wega guku ni kwa Inoro FM na hena roboro ha tukwambia naruo nigetha kuma hau tukinyitanire nawe guku kwa Inoro FM.
nä thinacara cia rå kahinda ga gå thomerwo mohoro na njĩra nguhĩ nĩ mũhĩa wa Maina arĩ thinacara cia rũcinĩ. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Tũrĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Rũcinĩ rwega ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thinacara nĩ ngatho nĩ gũcagũra mũciĩ wa ũtugi na ũtana Inoro FM. Mohoro ma ithaa rĩrĩ na njĩra nguhĩ. Thirikari nĩ yanĩrĩire atĩ nĩ iretha thoko ĩngĩ ya kwendia magetha ma ũrĩmi hamwe na nyama thutha wa thoko ya gĩtarũ kĩa Asia gũthingithio nĩ mbara ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere kũrĩa bũrũri-inĩ wa Iran na kũgũmĩra mabũrũri ma gĩtarũ kĩa irathĩro. Minister wa ũrĩmi Mũtahi wa Kagwe nĩwe wanĩrĩirie ũhoro ũyũ hĩndĩ ya monanio ma ũrĩmi kũrĩa mwena wa Thĩka, tũrĩa tũramenyithio nĩ mwandĩki witũ nĩwe Moses Gigi. Kĩgomano-inĩ kĩa arĩmi mwaka ũyũ wa 2026 mwena wa Karo Thĩka, nĩguo Minister Kagwe ahithũrĩtie atĩ thirikari nĩ ĩrecũrania gwetha thoko ingĩ tiga cia Dubai na Middle East, kuona thoko ĩno nĩ thingithĩte kuma rĩrĩa mabũrũri ma Amerika na Israel mambĩrĩirie gũtharĩkĩra bũrũri wa Iran. Akorwo nĩ kũndũ gũgwĩtwo Iran, nĩ tũkoragwo tũkĩmenderia nyama na nĩ tũkoragwo tũkĩmenderia mbũri, na iria twendagia kũu twendagia mbũri 300,000 o kiumia kũndũ kũu gũgwĩtwo Iran na mabũrũri marĩa mamakuhĩrĩirie. Koguo maũndũ macio nĩ maratũhutia, no ũrĩa tũreka ta thirikari nĩ gwetha thoko ingĩ nĩgetha kĩrĩa gĩtarathiĩ kũndũ ta Iran tũkamenya atĩ no gĩthiĩ kũndũ ta Algeria, Mauritania na mabũrũri ta macio ũguo marĩa mangĩ tũtakoretwo tũkĩruta wĩra nao. Oho nĩ endekithĩtie ihera rĩa kũragwo kũrĩ tũrĩa nĩme arĩa marenderia arĩmi mbegũ itakinyanĩirie ikĩro. Andũ arĩa ekinaĩ arĩa makoragwo makĩendia mbegũ cia maheni na kwendia bataraitha cia maheni, andũ acio macirithio na cira wa kũgarũra kana gũthũkia thirikari. Kĩgomano-inĩ gĩkĩ mũikarĩri gĩtĩ wa Karo Thuo wa Mathenge akĩũria maabitha a ũrĩmi kũharũrũkaga matũũra-inĩ gũteithia arĩmi na ũũgĩ ũrĩa marĩ naguo. So we need andũ arĩa mathomete, the researchers, people have got brains, maingĩre kũrĩ na kũkĩanda kũrĩ arĩmi mamonie na tũũrie kinya researchers na scientists onao matuĩke arĩmi tondũ no mahote kũ-implement ũhoro ũcio mararia in a better way. So what we are trying to do in Karo is to promote the use of all the adoption of edible oils. Thĩna ũrĩa tũkoragwo naguo rĩ, external officers nĩ maikarĩra mũno kũrĩa obici, nĩ mũhĩme moke kũu gĩcagi-inĩ tondũ nĩ gũthĩnĩka tũrathĩnĩka tondũ maũgĩ tũroya kũndũ ta gũkũ, na akorwo no moke kũrĩa gĩcagi-inĩ rĩ, no tũkorwo tũkĩmoria ciũria kũu na mahote gũtũteithia. Ĩno nĩ ceceni ya Inoro FM Thĩka na niĩ njĩtagwo Moses Ngige. Mũndũ ũmwe harĩa na gũkũ bũrũri-inĩ nĩ akoragwo hagũmĩirwo nĩ mũrimũ wa higo kũringana na ndari cia rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ. Nĩ ithabu rĩrĩa rĩkinyĩtie milioni 4. Namba ya andũ arĩa magũmĩirwo nĩ thĩna ũcio rĩrĩ ngarama ya gũthambio thakame ĩkoretwo igũrũ mũno. Arwaru makiuga mũbango ũrĩa ũrĩ kuo wa ũrigitani wa SHA ndũkoretwo ũkĩrũgamĩrĩra marĩhi mothe, na Kenya rĩu nĩ morĩtio magathũrimagwo higo ciao mahinda kwa mahinda hamwe na gwĩkĩrĩra mĩrĩre mĩega nĩguo kwĩrigĩrĩria mĩrimũ ĩyo. Ndũmĩrĩri ĩno ĩheanĩtwo nĩ ataaramu ũgima wa mwĩrĩ tũrĩa tũramenyithio nĩ mwandĩki witũ kũrĩa Nyandarua Peter Mwangi. Tarĩki 12 mweri wa gatatũ ro mwaka rĩothe inyitanagĩra gũkũngũĩra mũthĩ wa higo. Mũthenya ũyũ ũkĩhũthĩka kũmenyithania bata wa kũmenyerera kĩĩga gĩkĩ gĩa bata mwĩrĩ-inĩ. Na gũkũ bũrũri-inĩ kuona mĩrimũ ya higo nĩ ĩkoretwo ĩkĩongerereka, mũingĩ ũrahinyĩrĩrio kũhĩmbĩria mũtugo wa gũthũrimagwo kaingĩ nĩguo kwĩgitĩra na mĩrimũ ya higo. Tũrakũngũĩra the International Kidney Day na nĩyo ĩrĩa tũkoragwo tũkĩmenyithia mũingĩ ũhoro wa higo na kwĩmenyerera kuma na mĩrimũ tofauti ya higo. Tũĩ mwĩrĩ mũndũ nĩ egũkorwo mũrwaru
na ũngĩkorwo wĩ mũrwaru ũkorwo na thĩinĩ we ndũngĩmenya, no kũngĩgĩa mũnyaka gũkagĩa mandagĩtarĩ megũtwĩta toguo rĩu twĩtĩtwo ũmũthĩ tũgathimwo mũndũ akamenya ũrĩa ahana nĩ wega. Priscilla Wambui ũrĩa nĩ abithaa wa ũrigiti mwena wa Nyahururu oigĩte mũndũ angĩmenyeka tene no arigitwo ona gũtuĩka mũingĩ nĩ ũrabatara gũtaũkwo ũrĩa mangĩgirĩrĩria mĩrimũ ĩno. Mũingĩ mĩena ĩtiganĩte ũnyitanĩire na maragĩtarĩ gũtabania thabarĩ cia kũmenyithania na gwĩcũrania ciĩgiĩ mĩrimũ ya higo gũkĩrĩkana wagi wa mĩrĩre mĩega nĩ ũndũ ũmwe ũcangagĩra mathĩna maya. Nigetha tutigakinye he macini ici nĩ very simple. Mũthũngũ atwĩrire prevention is better than cure. Nĩkĩ ũreka kũgirĩrĩria gũkinya higo-inĩ ciaku iria cingĩhota kwĩrutĩra wĩra wega gũteithĩrĩrio nĩ macini ici citũ. Koguo nĩ kĩndũ kĩhũthũ mũno ta dieting, lifestyle. Mũndũ wothe ũragucia thigara nĩ irehaga thĩna wa higo. Mũndũ wothe ũranyua njohi, mũndũ wothe ũtararora balanced diet. Koguo maũndũ maya nĩ maũndũ marĩa tũngĩhota gũcenjia mũtũrĩre-inĩ witũ na indo iria ci nyũmba-inĩ citũ. Koguo rĩ, kũgirĩrĩria nĩ kwega gũkĩra gũthondeka. Ũngĩikara ũtoĩ ũrĩa ũhana ũkũrwara ihinda inene, ningĩ gũka gũthondekwo wĩ mũrwaru mũno, ciruto wega tondũ we mwene nĩ ũkũhatĩrĩrĩka na ũhoro wa ndawa na maũndũ maingĩ, na ti ndawa ina raithi ina goro. Rĩu nĩ ũndũ tũgũcokia ngatho nĩ ũndũ wa thibitarĩ ĩno tũrĩ ona ndagĩtarĩ na arĩa matũcirĩtie nĩgetha tũke tũrorwo. Andũ aingĩ na makĩria kuma icagi-inĩ nĩ makoretwo makĩhatĩrĩrio nĩ mĩrimũ ĩno kumanagia na wagi wa ũmenyo na mbeca, ona gũtuĩka thirikari nĩ ĩrateithia kũmahatũra na mĩnyamarĩko ĩno ya ũrigiti kũhĩtũkĩra insurance ya ũrigiti ya SHA. Ngiriboti Inooro FM kuma taũni ya Nyahururu, gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Peter Mwangi. Nĩ ngatho Mwangi, riboti yo ĩgĩtũhingĩra mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ tũrĩ rĩa thinacara rũcinĩ. Nĩ ũkwamũkĩra mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ na njĩra ĩgũitherana wega wona ciarĩkia kwĩhanda thaa ĩmwe. Ũyũ nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana, twathiĩ rĩu kũrĩa ndũnyũ-inĩ na wero wa Mwangi, njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inooro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka, tũma SMS kiugo